muzai nini umuthe ne muthenya agucoka hivi ndi tondu tira andu mekire twarava tukera mundu umuthe ne muthenya wa kuga ne kuiga stress card. Tuna DJ Springs thini wa studio cito ni magukoro makinyitane na nonsense kaire gatari shoho na nigetha tukoro tugitongore thini wa ikereka riu. John Drango, thank you muno makiria we mitago boine mundu reto Karis ni ndakuona oro nawe Jennifer Mwangi thank you muno makiria mundu reto Muthaka Waziri na kuona Vicky Pinchiza uriga na we mitaboine ngatho cia munya ni tondu inyuothe muthite na mbere na gukurumandira na ithio ni tondu gwiraga ti undu wa kawaida na ndioyaga na njira ya uhuthu inyuothe mwe mitaboine ngacokia ngatho muno makiria mundu gwitwo Mire Hector wi kuria muna wa Gaturi Dr. Jeba thank you muno makiria Magikaru we kuria Javine Town thank you Mariana Agi Junior we kuria muna wa Karati na Innocent wa Nduthi we kuria muna wa Kinangovu Mire Wangare thank you inyuothe ndungu wanja Songenya Wangenya we kuria Mukoyo Muranga thank you muno makiria Pira Irongo we kuria Mugoiri mu county ya Itanga Muranga rekanya benengera mbese tuinekereria kwithukira star 317 hash katakataka 17 ngiria mwe egwitwo atia uyu aretwo ndamari thimugure namba yake ariyetie na mwinyanya imwe mugure oyo kweru atia uti makaoni wi mwena uriku ndi ha mwiki ni atia wikaga ku mwiki goko nitageria ndosoro na ni ngodagira raudi tu ukuigirire pesa cigana niego esa ndoko namba ithatu okay ukaiga ki ngaigirira ciringi 400 wona ki ciringi 400 ciaciarithĩria maita maigana ona tondũ ciahe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 150 wewe na indo niona thaici gũtwenda rĩu kũbanga ũrĩa kũhingũra kahoteri ni rĩu ũigage andũ magũkũrage handũ ha kũrũria rĩu handũ ha kũrũria nĩ iria nyonekanĩire hingũre kahoteri magĩũkage hau kabisa ndũkĩgĩe na mũthenya mwega amen thank you tukitigana mugore kuma mwiki na ndiramenya mwiki kana Nairobi kurigana map ya Mugikuyu kana igicagi tondu map ya Mugikuyu ri ya tene ya Gathara-ini ndiramenya kana Gathara-ini mwiki mwena uriku by the way wa kiria okay nitukia nituliri icio muthiritikara jahe na undu kuongagirira na ukiongerera ndeto yo yuma ya muheshimiwa Maina no wega tukorwo tukihutia ndeto ino ministry ya githomo ni irateta ni tondu kwina mbeca ikucerehurwo na dikio kana githomo ni gigukorwo gikihoteka ikorwo tha ici kina mathina ma capitation no igwa riu ninge hena mbeca mararengwo bilioni cigana na ndi guguthia atia na mbeca muratwara ku ngwiciria no mundu no ifare kura ri igega ime kwirio utongoria wa mugathe Ruto ri arathie thogete kundu guothe akahutia githomo akahutia no ta mundu no gutuhuhika muno akahutia githomo twaheire tuhu ni mugathe Kibaki free primary education free secondary na primary free ni free nicio citoragwa turaimiro mbia agoka maundu ma SHA agoka maundu ma higher education kindu gothe gatho ngoda kwira ni ta mundu urora na ngwiciria ino ihinda no mahinda manini ndagukiura muno miaka no ire tutigarite tumucokie kuria abatie tuge mutware direct Sugoi tondu ina kura no njugi atiriri githomo unfortunately he andu makuhinyirika kuma riu mbeca ciaga tondu githomo kia kiraheana gutuhu kira kirarehagwo mbeca nini gitigota kurihika na nguhegera tau mwana urathoma na 1,000 hare Githanga secondary ndakota guthoma na ngiri ni ndio ria andu ma CDF magwika my brother Ndenyoro kuria Kiharu ngiri yo arareha tondu ni ciaga mbeca nyihanyihio ri no nginya pushwo handu anyitanyiti imuthiori na undu ne ngujugiria ati thikari no kama undu deliberate ihinyiririe kuria andu cimanda githomo muno tondu ngiona minister wa education agioka botira mbeca ni ciaga capitation ya gas yekwa te mbeca stirakinya nginya icio cireriro stirakinya on time mathukuru maingi ogithii ukore mathukuru maingi ma secondary matitumiro mbeca cia kire cia capitation na matuge secondary ri na mori ngi menye ha manyirire ikitie makiria ri matie na form 1 magira admitire hogu mbeca ni ciamba ciaga matie na form 1 ma admitire mbeca ni ciaga ningi cio capitation ciaga
Rĩu gũtukanio gĩkĩ gĩothe rĩ ngwĩciria gĩtiĩ na gĩthiĩte wega ona hanini. Mwaci mbeca nĩ kũ irathi nĩ mbeca cinyihĩte bũrũri-inĩ kana nĩ kĩĩ tondũ maũndũ maingĩ okorwo nĩ cio tũraria mbeca itirona gĩkĩruta wĩra okorwo nĩ gĩthomo ningĩ nĩ twakĩigua hena mbeca igũkorwo igĩcerehũrwo mwena ũcio. Reke tuge atĩrĩrĩ kwĩna thĩna tondũ mbia cia gĩthomo cingĩeherio o toguo inegene rĩhana bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu nĩ ĩkũingĩha mũno tondũ ũrakora niĩ njugaga niĩ ndũgamaga na mũndũ wa harĩa thĩ ciarengwo ũrĩkoraga mũciari handũ hau te ũrĩa ũthiaga na ngiri 20 secondary athiaga na ngiri 50 ũrĩa ũgũthiĩ kũhana atĩa nĩ kuga nĩ ta ĩgũkinya mũico harĩ handũ ĩgũkinya mũico mwana wa mũthĩni age gĩthomo no cio nĩ ũgwati tondũ Kibaki hĩndĩ ya Kibaki rĩ nĩ okire tũtionaga ta gũkotaka akiuga nĩ free primary education almost free secondary hĩndĩ ĩyo ciana cirarĩhaga day school marĩhaga 8,000 mwaka mũgima no rĩu warora ũrĩa kũrathiĩ gĩthomo kĩrathiĩ gĩcenjetie na mĩrĩhĩre na ũgĩcoka mĩciĩ okora ciana nyingĩ ciĩ mĩciĩ nĩ marakora tarĩu ira he mũciari ũrahũria atĩ kuma January cukuru ya hingũrwo mwana wake ndĩrathiĩ cukuru atĩa ndĩramũria na wedaririe na maita makĩrĩ make no tondũ nĩ aterie kuona kĩndũ handũ gĩkĩaga rĩu kĩaga rĩu tũcoke handũ ithuĩ readers na tani na hiya MCs arĩa angĩ mũndũ agacoka akamenya mwana wa itũra rĩake na thĩna egwĩka atĩ nĩ andĩke marũa mwana ũcio acoke cukuru acoka cukuru tuone kana tũkona mbia cia basari cia maĩ tũmongerera kanyamũ igũrũ mwana ũcio agĩthome no wona gwatuĩka nĩ cikuongerereka ikinya 50 kuma 20 to 50,000 mwana ũcio gũthoma gwake uko kwĩna thĩna nĩ tugate Mohesh nĩ tondũ tarĩu rĩ discussion ile ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere throughout nĩ ya mũndũ ũrara rũhi tondũ nona tarĩu rĩ okay no mũtũheire basari nĩgetha mwana athome na nginya mwena thĩna na basari icio togora tuĩka mũrũta wĩra ũtarĩ wanyu mbeca mũtego mwena basari mũndũ okay mũno njaragĩrĩria mũrũrĩrĩ tondũ mũno makĩria no ndĩraria ũhoro wa Kenya no reke tũmũrĩke mũrũrĩrĩ tũtuĩtwo ahoi nĩ alternative ĩrĩ kwĩngĩ ĩkũ atĩ tũtigũtũra twaraga rũhĩ gũkũ bũrũri-inĩ na gũthũkia mũno rĩ kĩguo ũndũ mweri ũndũ ũramenya nĩ the moment wa gũthomithia mwana rũciũ ti rwega deliberately rĩ waziri wa education rĩ gũti hĩndĩ ndana whip ciana cithiĩ grade 7 junior secondary ndake no ciana nyingĩ ciĩ mũciĩ nĩ ciĩ mũciĩ nĩkĩ okorwo ũrareka primary school no nginya ũheo kanemis number nĩguo transfer harĩa mbere gũthiĩ junior secondary kaicio kau kanini rĩ kena ciana nyingĩ mũno mũciĩ nyingĩ piũ mũndũ na athigĩtie mbeca ci rĩngĩ tũbeca tũnini twa 200 ndũkũheo nemis na mũndũ nĩ akwaga 200 Wanjikũ ũcio wĩ harĩa thĩ nĩ akwaga 200 macio merĩ na tondũ thirikari ndĩrahuipĩre macibu ciana ciothe transit gũthiĩ junior secondary ũgũthiĩ ũkore mĩaka ĩngĩ gũka rĩ ndĩgwakorwo na gap ĩno ya ciana nyingĩ ciatigwo citathomete citathiĩte ciakinya grade 6 ciatũkwama hau junior secondary cia gũthiĩ nyingĩ mũno na icio yaga rĩ na ũgĩthiĩ matũra maingĩ nĩ ũgũthiĩ ũtũre kana kanga nĩgatithiĩte rĩu kũrathiĩ tarĩ secondary gwathia secondary no rĩu maratigĩra haha thĩ kidogo na tũtiĩ thirikari ĩreka deliberate ndĩrahuip to rĩu nĩ ũthiĩ ciana cio citina transit mĩaka ĩngĩ 10 gũka kana 5 gũka mwana ũcio nĩ akũgimara na nĩ atigwo na thĩna na kũratuĩka ningĩ certificate ile anga ciatuĩka gũtiĩ cikaheanwo anga harĩa mũico hau mwana ũcio ndathomire handũ koguo ndena kĩndũ angĩ provide nakĩo polytechnic icio citiroya ndĩkoria karatathi rĩu kona thikari no nĩguo harĩa njugire atĩrĩrĩ nĩ bara ĩkũra ĩthiĩ atukanĩtio kĩatukanie biũ na mũndũ kũrara tũngaka wa ndũna mwaci tũkĩrĩkĩrĩria na ũbũtĩra atĩrĩrĩ na ndĩna kanini mũno tũrenda kũmenya tũgatiga kwara rũhĩ rĩtũheo na tũtige kuonaga tarĩ favor tũrekwo tondũ tarĩu Kibaki arohurũka ũhoro atigĩrĩrwo gĩthomo nĩ gĩa free no rĩu thikũ icio gĩthiĩte maũndũ mathiĩte maritũhĩte tũrathiĩ tũtũraga maraini-inĩ tũgetha mbeca cia basari nĩgetha mwana witũ ciana citũ ithome tũgatiga rĩ kwara rũhĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya hĩndĩ nĩ ĩrĩkinya no njuge hĩndĩ nĩ ĩrĩkinya national leaders maikare thĩ meyũrie
mekweria thina atia oguo hindi ya Kibaki Michael makiuria thina okwe na thina no herete ndu ni hindi ri kinya itoini riku national leaders mauga atiriri ciana ici ni ciherio thina na hindi ni wakwa wikwega no tungikira the mararo o Wanjiku makira no Wanjiku ni twenda kindu kina Wanjiku twarora barabara ni yerekana Wanjiku ni twenda expansion ya cukuru Wanjiku mundu wa kawaida gap iria gakoya between Muthoni na Gitonga igakoya nene muno tondu mwana ni akinya grade 6 ri junior secondary ni guthio he kana karagorire last week na ne katumire ndiwe kiha muno tondu mwana ucio ni mwana wa muiritu kuma cukuru hingurwo ri aingatirwo roka na roka ni kindu ngirinya na athi cukuru akero gutire tondu ki na waceri mathimakiwa ciana ciothe ni atuke ni atuka junior secondary cio itikaikarire cikarire roka na mwana uyu nyina ndariho ithia no wiho riu na urakora muthe maita maingi tondu agawira athia anywa kindu ri na ni mwana wa muire tuthiaga ate athie we ikare mo ikara to ni anyito ni depression mwana ucio rabidire ithui ene tuingirire acoke cukuru kuma January na February ni hida ire cukuru ni undu wake kigoroka tu na kigoroka ri yule nake uratuka ni kiroka na ni tubia ingi ni guthoma kweli kwina thina ni mukuhota taru county government ri thirikari cia matura muheshimiwa ni mukuhota guturuta thina kana turatura thina ini tutingitoria tondu ariri ithui county government na pesa nyingi muno muheago billions budget billion icio ciro iheago budget ri ithia mabarabara mai maundu ma irarora county ngima maundu mothe na ndukariganirwo nginya thibitari irehago ni county riu akinya hau uguo guthiaga ate no kinya gwicirio atiriri gucenjio atia nigetha bũrũri ũrũgame. Okay, mbona kana tũrekerie ndiukana gwiciria haria no nginya kũgeria revolution ingĩ tondu maundu mamwe no nginya na katiba haria gucenjerio no njoke njuge ningĩ revolution ni fatari kuma hau na tutigakungio tondu tukungagia andu kirima ni tukungagio muno tugioka guthondeka changes ya katiba changes ya IEBC andu aitũ matikome haria mbere pano-ini ya gukundindĩcia indigu na ta handu hangi turakungirio na noho hamwe pano ĩrĩa ĩracagũra IEBC ri hatie ndinona andu akirima hau ndio kana guthoma thomete ono mwe urathii ukona andu acio macagũrio ni na gutina andu akirima tikwarie kurahirwo wira a Kenya ti kabira asa ri mono nginya anagirie kayo kwa thuko cero ni ukabira ni ukabira no twathi Modagashe ti ukabira na kire na Marsabit twanage na county ithatu citarwo itithena no ko ni Murang'a na Nyeri na Kirinyaga itarwo ringi iyo ni sawa iyo ni ukabira no twaria Modagashe ni ukabira hau kemwe kete tutige gukua na uru no gwiciria no nginya gwiciria ni hinda ritungati na ndio ga tugucoka mutito ringi ka tugucoka thank you mwasi nikireria mwirori wakwa ngukwira rwakwe ngoro o ringi ona waigua cuku ni arengerwo mbia ngai neyo kana njira ingi no age gukwa muthi no hari na rucio rwaku na mwana ucio uthi na mbere na kumunyitira ore othe kuri na ithuĩ hatukwenda kunyita tunyitirire no rucio rwake no rwarie na maria mothe murona mena mathina ithuĩ tungithondeka tunyitanĩire mutigakue ngoro tuthi na mbere na bũrũri-inĩ witũ na ciana iria cirathoma nĩ citũ na tuthi na mbere na kũrũgama nacio. Asante. Thank you. Na nĩ tũrekinya handũ rĩmwe tũremwo nĩ gweterera muheshimiwa tondu riu twina atongoria mararia mucara mbeca cia magoti maitu nio mariaga no turemwo ni gutura twetagirira nigetha na atongoria aria mekuma menye ihinda ni ikinyu ria kurutira Wanjiku wira na ria kuonania value ya wira uria maruta hau no gugwetete handro na tandu ngithio unginyerio muno ri unginyita mundu mumero muno ri no nginya ri kinya ndeka na ugia atiri ciigana aya thank you ni tondu wa mahinda tutikota guthina mbere thank you tondu wa mahinda macio thank you muhesh na tuguthina mbere na gukiaraniria na nigetha tukorwo tugikiurania ni tondu mwiho ni atia mureka ni tondu turagwo nginya kiu kia mwathani tugakinya kuria kwa Ngai twirwo ni twakuhaira wira ni atia wekire na iguo mataranda maya mahetwo atongoria makehokerwo iti ni tukwenda tutikwenda kuhinyiririo gituti na ihinda ria kuhinyiririo riu andu ni mathome ciana cia muci ni itwarwo thukuru ni igathome
uhoro wigi mbeca cia competition ndia menya mbeca kaithiaga okay ketho tigire hau nigetha umuthi ti muthenya guthukia ngoro ni muthenya wa kwibarita tuthuthire ngoro tukenyita mbaru weekend no ni sisi ndio kunegereria mbeca yuka guthutongoria mwana wa kwibarita na niko tukira star 317 hash katika ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box mwarisho ithathatũ nigetha wihotanire mbeca igikinya ngiri 500 kutukira star 317 hash katika ciringi 70 na ngiri ĩmwe ni weekend reke twambe tuikiria hanini tuthii mwana wa DJ Springs nigetha turuthie kwibarita Friday weekend njega ya kirani. Ni daetirie Joera Zaitani wa henirie Ne joe ne